Kũringana na arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhuanĩka, rori ĩno ĩteire bureki na ndereba ageria kũmĩeheria barabara-inĩ ndĩkagũthe ngari ingĩ ciuma mũhatĩkano-inĩ macemanĩrio-inĩ ma gĩtarũ, yate mwerekera na kũgũtha nyũmba na kũmĩkomera. Ndoka ya gũtha andũ imainaire itua nyũmba ĩno onoko njikaraga. Mũndũ ũrĩa wakua nĩ mwana mũnini, akua gwĩtĩkĩrwo nĩ wĩiro rauma handũ. Hĩndĩ ya mũtino ũcio nyũmba ĩno yuma na mũtumia na ciana ciake mahurũkĩte. Twagĩrĩire gũteithania arĩa twauma nao, anake arĩa twauma nao twateithania na rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa thibitarĩ. Thutha wa kũhuanĩka kwa mũtino ũyũ, andũ arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ maumũrũrũka kwa ũingĩ magĩcũthĩrĩria hathara ĩrĩa yaumana na mũtino ũyũ, matarĩ na ũhoti o wothe wa gũteithia. Arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno marenda mwene kandarathi ũrĩa ũraramia barabara ya Waiyaki gũthiĩ Kamandora gwethera marori maya rĩeherero rĩngĩ, kuona ona yekĩrwo bumps mĩtino no ĩrahuanĩka. No nĩ gũkoretwo kwĩna accident ingĩ cikoretwo cigĩkĩka bara ĩno, nĩ tondũ rĩrĩa ngari ciuma thĩinĩ wa mwena wa rũgongo ciaga bureki nĩ cigeragia gũthiĩ kũgeria ũrĩa cikũrũgama. Rĩu nĩ tũkwenda nĩ gũkũhoteka ene barabara mekĩre bumps njega kuma harĩa rũgongo nĩgetha cikageria gũcrow citige gũka na speed ĩyo ciroka, tondũ kĩngĩakĩra haha nĩ kĩngĩanina ngari nyingĩ cikũrũgamĩte haha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.